Kurugurio kwa riboti ya BBI umuthi ni gutariirio ari ikinya rinene hari kurehe urumwe guku bururi-ini na mendekithia matiganite maria maheanitwo riu magitanywo kurutithio wira, no kiuria gia kana mogaruruku maya mabatie gukinyanirio kugerera kura ya mawoni kana hihi mutaratara wa watho thiini wa bunge ya bururi ukionekana ariguo undu uria waya kurehe ngurani ya kimeciria gatagati ga atongoria a kiuteti. It's an issue that should be a continuous issue for the people of this republic. Gicunji kia 256 gia gatiba ya bururi ni gitariirie mutaratara wa kurumirirwo angikorwo gatiba no icenjio kugerera bunge, na kuri ariendekithia ria watho ribatie ni kuneanwo kuri bunge kana kuri senate, na muingi uheo kanya ga kuheana woni, na kungikinya bunge cieri ni cikuhetukia riendekithia riri ritwarwo kuri president ekire kirore, na njira iyo mogaruruku maria marabatarania makorwo ni mahanika. Ino ni report ingiaja ko implement immediately through nyamu twitaga administrative action na through registration ya bunge, no ni kuri maundu mangi manini merikana matatu ma kurikoya guthi referendum. Nakio gicunji kia 257 ni gitariirie mutaratara wa gutabania kura ya mawoni, na kuria riendekithia ria gucenjia gatiba ribatie ni gwikirwo kirore ni andu makiria ma milioni 1 iria cibatie ni gukorwo cihetukitio ni kamiti ya ithurano na mihaka IEBC. Riendekithia riri ricokere heanwo kuri bunge cia kaunti, nacio ciheo ihinda ria mieri 3 kwarĩrĩria riendekithia riri, na kaunti 24 cingihetukia ritwaragwo bunge-ini cieri, na cingihetukia no president ungikira kirore, no imwe ya bunge ici cingiregana na riendekithia riri ni kuga ati muingi uri na kanya ga guikia kura ya mawoni. One of the things ya the referendum ni ria twahutia constitutional offices tatuge wakoronite na ya president kana kwenda kwa mbori cite imwe wajiko nonginya ngitwarirwo, but for now as it is maundu maya ni maundu mangigwithanio na mahitukio na an act of parliament. Ataramu a maundu ma kiwatho maugite uhotekeku munene ni wa gukorwo mogaruruku ma gatiba magatabanio bunge-ini ya bururi, kuona hatire na maundu maingi mangibatarania kura ya mawoni, na ningi bururi uri na uritu wa kimbeca, no riendekithia ria president gucagura prime minister na acoke ahetukio ni bunge rikionekana ta ririo ringicungiriria kura ya mawoni, amu kwa ihinda riri abunge matire na uigirereki wa kiwatho kuhetukia giturwa ta kiu. Angikohe kaundu tungirendire gucenjia article 255 ya gatiba tutingimicenjia unless tugerere referendum. Namo mathina ma kugerera through a referendum undu wa mbere ni kurehe njatukano. Kwa ihinda riri mutaratara uria ukurumirirwo gukinyaniria riboti ino ya BBI uratigara urio ndereti iria yaya kurehe ngurani nene ya kimeciria, no kana maya ni magukinyanira mbere ya githurano kinene kia mwaka wa 2022 ni magweterera kwiyonera na kwiyiguira. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Gujiri.